Thabarĩ ya mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kaunti-inĩ ya Meru yanjĩrĩirie taũni-inĩ ya Maua ikarika maili 3 na ikainĩkĩrĩra itũũra-inĩ rĩa Muthara. Baba amekuja hapa Maua. Baba amekuja. Mna furaha? Na yule alikuwa amesema ati baba hawezi katembea mlima, ati yeye amechukua kifunguo ya mlima na ameweka kwa pocket yake, ambiwe imefunguliwa na wenyewe. Si hawa ndio wenyewe? Si nyinyi ndio wenyewe? Gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri megiĩ ũrĩmi wa mĩraa, mũingĩ ũhinyĩrĩirie atongoria a gĩcigo gĩkĩ gũtangĩkĩra thoko ĩno, kĩranĩro kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo nĩ Odinga hamwe na atongoria a matũũra maya. Miraa tutafuta soko ya wale wakulima wa miraa, sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Nyinyi mtaona mabadiliko makubwa tukishika tamu ya utawala. Kwa hivyo yule atatuchungia miraa, atusaidie tufungue soko, achukue kazi pale. Uhuru amekuja ni nani? Ni nani? Ni nani? Maneno ya soko ya miraa, mnajua tuko na shida huko Somalia. Pia tunaomba ikifunguliwa, huyo rais wa huko, uchaguzi ukiisha, ututetee pia hiyo soko ifunguliwe. Thutha wa kũhungura matũũra, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ yamũkĩrĩte ageni erũ, na rĩu ciama ithatũ PNU, BAS na NOPEU nĩcio ituĩtwo thigari cia Azimio Meru. Leo tunaungana pamoja. Mnaelewa vizuri? Tunataka kutembea pamoja. Hapa niko na viongozi wawili hapa. Niko na Munya. Hello. Na niko na Kiraitu. Sawa sawa. Sawa. Munya tayari na chama chake awasangia ndani ya Azimio, sawa? Leo tunaingiza hapa katika Azimio chama cha BAS ndani ya Azimio. Odinga eranirie atĩ wona ayũkia ũtongoria, thirikari yake nĩ ĩgatangĩkĩra mabataro ma andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kana kiumia gĩkĩ aroneka gũtetera atorithia a nduthi arĩa matũngĩtio mbũkĩrĩra kuma mwena na mwena. Bodaboda hawana makosa. Bodaboda ni watu wetu. Hatutaki kuona kama polisi wananyanyasa mabodaboda wetu. Kama mmoja amefanya makosa, huyo peke yake ndiye ashikwe na polisi na ashtakiwe. Odinga na batoni yake rĩu marorete kuha mũingĩ wa Katitu, Ahero, Nyamasaria na Kondere kaunti-inĩ ya Kisumu. Thutha wa ciama cia PNU na BAS kũrika thĩinĩ wa Azimio la Umoja, rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ ĩgĩte hinya mwerũ thĩinĩ wa kaunti ya Meru, na wagatano kiumia gĩkĩ hinya ũyũ ũtanyĩtwo gũthukĩrwo ũritũ makĩria kaunti-inĩ ya Kisumu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa maili 3 kaunti-inĩ ya Meru, gĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.